Onjoria aya kuma thoko-inĩ ya Uhuru Market, Makandara, kaunti-inĩ ya Nairobi, matarĩirie ũrĩa marokire gũtũngwo nĩ nduka ici mũthemba wa container iria maugĩte cingĩririo na njĩra ya hitho ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Mambire kũrũgamia mĩhang'o ya wendia makĩenda gũtarĩrio gĩtũmi kĩa nduka icio gũtwarwo thoko matekũrio mawoni mao, magĩtarĩria atĩ nduka ici igũkorwo igĩcũngĩrĩria mũhatĩkano makĩria. Kũndũ gũkũ tũkoragwo na jamu ĩmwe nene mũno hĩndĩ ya wĩra, tondũ rĩingĩrĩro ritũ nĩ rĩmwe na riumĩrĩro no rĩmwe. Rĩu ona kĩrĩa tũkũhoyaga mũno nĩ barabara, nĩgetha thoko itũ ĩhote kũhingũka, andũ magoka makagũra na raithi, makahota kũingĩra mburo thoko-inĩ, ona makahota gũthiĩ gũkĩgũra o wega matarĩ na maũndũ maingĩ. County Government of Nairobi to be consultative. Stakeholder meetings must be there. This process zote katika katiba yetu mpya zinataka consultation, zinataka agreement. Mwena-inĩ wake, MCA wa gĩcigo gĩkĩ Patrick Mwangi augĩte nduka ici cingĩrĩtio thoko thĩiniĩ nĩguo gũthondeka njĩra ĩrĩa kwa ihinda iraya onjoria aya makoretwo makĩenda ĩthondekwo, agĩtarĩria atĩ gũtirĩ mwonjoria ũkũhinyĩrĩrĩka kumana na nduka ici. O nĩ marenda bara no matirenda container. Rĩu tũgakĩrigwo andũ aya nao me encroachĩte bara nao magũthiĩ kũ? Should we just tũmoe tũmate kana twĩke atĩa? Ithuĩ rĩu it is just a solution twokaga nayo ya kũ make sure andũ gũtirĩ mũndũ worĩra. Korwo nĩ andũ marakĩenda gũteithia rĩ, matiake thoko ĩno, ona andũ aingĩ nĩo mangĩkĩingĩra ho, na nĩgetha tũhote kũgĩa na mwaramo wa kũruta biacara. Rĩu nĩrĩo iheo ritũ rĩa andũ a thoko. Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩorĩtie onjoria kũgĩa na ũnyitanĩri na ũrũmwe nĩguo mahote kũrutithania wĩra marĩ hamwe, agĩtarĩria atĩ onjoria arĩa marahũragĩra biacara nja wa thoko ĩno nĩo marĩkĩtie kũingĩrio thĩiniĩ. Twamatwara container-inĩ ĩrĩa rĩ, nĩguo nayo bara ĩke atĩa, ĩtũranio ĩrĩa ĩkũnyita nginya bara. Ũguo nĩguo twaikarire thĩ twĩ komiti yothe ya kanjũ na komiti ya kũrĩa thĩiniĩ na ya nja, na tũgĩtĩkanĩria ũguo. Koguo rĩu procedure nĩyo yambĩrĩirie ũhoro ũcio, na hau nĩho tũkĩrĩ. Hiyo mloko hii ndio tunawaomba wajenge, juu wakijenga itaweza kubeba wanabiashara wengi kuliko kutuletea container. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.